Runyanjara rwa Olpejeta ruria rwi mugunda-ini wa makiria ma eka 99,000 ni ngurani na nyanjara ingi cia nyamu cia githaka. Runyanjara-ini ruru kuri na ng'ombe cia mihiriga iri, Ankole na Boran, o hamwe na migunda ya irio cia mahiu thengia wa gukorwo hakuhi na mithemba itiganite ya nyamu cia githaka. Gukorwo igiikarania, ng'ombe na nyamu ingi cia githaka itithanagia na njira itiganite na ikamenyerana, kuona ati ciugo cia ng'ombe iria cikaraga igithamagio ni iteithagia gukuria nyeki iria iriagwo ni nyamu cia githaka. Wanyama wa kichaka hawakuli na hawamalizi nyasi yote. Wanachagua hiyo nyasi mzuri kwa nyasi mbaya, lakini ng'ombe inapitia inakula nyasi yote. Kwa hivyo mvua ikikuja tunapata nyasi mzuri kila mahali. Ndio wanyama wanapata kukula nyasi mzuri. Ukiona Ankole wamesimama mara moja na kupiganisha mapembe zao, wewe ujue kuna kitu hatari wameiona hapo mbele. Kwa hivyo lazima uende uangalie. Si ng'ombe ambaye ikipata harufu ya simba safari moja inatoroka. Kwanza kitu kwanza wanawasikia wamezisanya mahali moja, wamekusanyika mahali moja na kupiganisha mapembe, hapo utajua simba iko. Kuringana na arugamiriri a runyanjara ruru, ng'ombe ciao ni iriagwo ni miruthi na igatharikirwo ni nyamu itiganite, no matiitikiritie ariithi kuguraria ona kana kuraga nyamu, kuona ati riria ng'ombe muhiriga wa Ankole iria ciuikaine ta ng'ombe cia athamaki iguragwo goro ni undu wa uthaka wa hia, na Boran igathinjwo ikendio nyama na kurehera runyanjara rwa Olpejeta mbeca, onacio nyamu cia githaka ni kiguni ni undu nicio itumaga agendi marihe guka gucera runyanjara-ini ruru. Nilisikia tu ng'ombe zimetoa sauti safari moja. Ile vile niliamka nikiita simba mwizi. Toka hapa mwizi umefika, kwani nimekuchungia? Simba ikasimama ikaniona na nikamwendea nikimwambia mwizi enda, hapa una nafasi leo. Hapa ushukui. Sasa wakati simba imeenda, nikakaa chini nikasema, lakini hata hiyo yote nimeongea ni Mungu tu amefanya simba ikaenda, sio mimi. Twathukuma na mbeca tuonaga cia tari na kwendia ng'ombe cicokagio guku guthondeka maundu ma mothe wonete guku, mabarabara, fence na hamwe kuri hana andu aria magana mugwanja marutaga wira guku. Urugamiriri wa runyanjara ruru ni wikite keheri-ini eka 20,000 kuria munyi cikaraga irangeirwo muno, makiria munyi muthemba wa Northern White iria itari kundu kungi thi ng'ima o tiga runyanjara-ini ruru. Kuna mbegu za aina ya Northern White Rhino zilikuwa zimehifadhiwa kabla ndume hazija didimia. So venye tumekuwa tukitoa mayai kwa hao kike wote wawili na tumekuwa tukitengeneza embryos. Saizi tumeweza kutengeza embryos 30 ambayo hiko tayari kupandishwa, na tutapandisha kwa wale vifaru weupe kutoka Afrika Kusini kama surrogate mothers. Icera-ini ritu runyanjara-ini ruru turacemania na nyamu na nyoni cia mithemba miingi ta thiruai, njogu, thwariga, hiti, miruthi, mbogo, nganga, nyaga, wambui murindo, ngiri na thakwe. Mugaru na meciria maitu, thakwe nicio nyamu iria ingitungia mundu ugwati munene makiria ona gukira miruthi na mbogo, ni undu ni ire meciria na ugi, kuona ati ikuhaniriria na mundu na gicunjĩ kia 98.6 harĩ 100, na thakwe imwe ikoragwo na hinya ta wa arume ana. Ingikuingatithia uthie nyumba no korio nyumba ni ya ihiga na mirango ni ya chuma, no mirango yatwakaga ya kawaida ya mbao iyo na acio atitirio wira kuringa ndagika yune. Thakwe ici iria ciumite mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ gũtharwo itharĩtwo ikaigwo mũgũnda-inĩ wa eka 250 mũrigicerie na thitima, itemi-inĩ rĩa gũcihonokia, kuona atĩ ti nyamu cia Kenya na kũrĩa cikaraga gĩthaka-inĩ cibataraga makiria ma mũthiũrũrũko wa kilomita 7. Kũrĩ cimanzi imwe twĩ na njogi mũno gũkũ, no koti andũ aingĩ ũngĩhingĩra gũkũ na mahote kuma, no nĩ amenyire atĩ ĩngĩhũthĩra mũtĩ mũmũ rĩ ndĩngĩhũrwo nĩ thitima, ndĩngĩhũrwo cũkũ nĩ thitima. Ũguo nĩ hũthagĩra mũtĩ mũmũ ĩgakũnja waya ĩkagĩa na mwanya mũnene mũno na ĩkauma. Thakwe ici cikaraga ta andũ ikĩrũmĩrĩra mĩtugo ya ũmũndũ famĩlĩ-inĩ, ũrĩa mwana aroragwo nĩ nyina ona kana ithe, na nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno runyanjara-inĩ rũrũ. Gũkũ nĩ ũkuona nyamũ ingĩ nyingĩ itangĩoneka kũndũ gũkũ Kenya, ta kĩndũ ta chimpanzee, na ningĩ mĩkawa twĩ nayo mĩingĩ ũngĩikara gũkũ. Nyamu ici ciĩtagwo thakwe mũndũ nĩcio ciĩrĩkanaga gũkorwo ikuhanĩrĩirie na mũndũ makiria mũno kĩmaũthĩ, na njĩkĩrĩte karembeko gaka nĩ ũndũ nyamu ici nĩ igwatanagia mĩrimũ na andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma runyanjara-inĩ rwa Olpejeta, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.